Katika kanisa zetu za online church, our numbers are displayed there. Namba zetu za sadaka na zaka zimewekwa hapo. M-Pesa paybill yetu iko hapo 625 account JCM 2023. Halafu namba za simu ziko hapo 0719 808217. Amen. This is what nilikuwa nimesema nitasomea tithers hapa. Huyu mtu ameandika hapa, amesema, Lord, let me find favor. Tithers, may you find favor in the sight of God and in the sight of men. Why is favor important in life? Favor attracts God, and God is the blesser. And number two, favor attracts men, and God uses men to bless men. Kana turanyitana gwitikirikari kugucagiriria Ngai uria niwe murathimani, na gwitikirikari kugucagiriria andu tondu andu nio Ngai ahuthagira nigetha arathime mundu. Na nikiona mwiko yaugire andu nio ido. There is no day you will ever become big without men around you. You need people to rise. Ni urabatara andu nigetha wiki atia wabate otorio no gicuka no ubatara andu nigetha makwaniririe. Ngai aromuhe gwitikirika nigetha muguciririe andu na muguciririe Ngai. In your businesses, may you attract people. In your farming, may you attract people. Because people comes when someone is favored. Let me taste your compassion. Ati Ngai dero sama dhasiaku. Compassion. Na todo ne mo inyui. Muriadu mo what is compassion. May that compassion of God fall upon your life. Ukithiko igura duka nduyu kwenderia u no Ngai akuiguira tha niwendagia. Ukithiko igura nguo ciaku ndumenya go kwenderia u no Ngai akuiguira tha niwendagia. Praise the name of the Lord. May that compassion come upon your life. Yani tu Ngai akuiguire tu other. Dumete family we kuhura biashara, dumete family ana thoma muno, dumete family we kaine muno, no Ngai na iguagira mundu tha. Tha icio cia Ngai urocica marita riri thini wa ritwa ria Jesu. And finally akoiga atiriri, let your loving kindness be my justice. Wendo waku wotugi, loving kindness. Wendo waku uri ukoragwo no tugire otuike kihoto giakwa. May that loving kindness become your justice. Wendo cio ukoragwo kuite otugi, mwathani aroreka, wendo cio utuike kihoto giaku. Andu no makwagire kihoto, arata no makwagire kihoto, andu anyu no makwagire kihoto, no ni kuri wendo wa Ngai ukuite otugi ugatuika kihoto giaku. Muthenya umwe o acio makwagire kihoto nio moka gugucaria. Praise the name of the Lord. Tondu Ngai ni ari kihoto giake gitagwo wendo ukuite otugi. May that loving kindness be upon you, tithers, in Jesus name. Shikaneni mikono tuombe. Mwathani thini wa ritwa ria Jesu Kristo, andu aya Ngai wa matuini watuire aheani matanogaga na merutanagiria muno ni tondu andu aria angi marocama tha ciaku. Wa maiguira tha ni megutherema ona kwina ihingo. Wona wa menda na wendo waku uri ukoragwo kuite otugi, andu aya Ngai ni megukorwo mari kihoto-ini. Andu aya Ngai witu wona wa metikirikiria kuri andu umahe gwitikirika kuria gutangenyaririka. Mageithia mundu ni metikirike, maria na mundu ni metikirike, mahingura mirango ya nduka ciao ni cietikirike, mathie kurima ni metikirike. Undu uria wothe mekaga na moko mao
may they be favored. Favor yoka iguru riao mwathani. Gwitikirika guka iguru riao na njira nene muno mwathani. Kuria maracaria moko mako makiria ni metikirike. Mirango ĩrĩa marenda kũhingũrĩrwo nĩ metikirike ihinguke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Marathime, rathima ciana ciao, rathima family ciao, no makinyĩrie tha ciaku na ũtugi waku. In Jesus' name. Amen. May God bless you. Baba nĩngwendete nĩngũigua mũgambo waku. Nagukaine okenyina mĩrĩria gũtũ. Ũndũ ũcio matukũ mothe nĩgũthathayagia. Wĩaruono kĩo wakwa kĩhingo kĩa hinya. Jehova wĩ mũthingu na ningĩ wĩ mũtugi. Nayo kĩonokia. Jehova wĩ mũmandu na ningĩ wĩ mũthingu. Niĩ nĩ Ngai witũ wĩ wa mathaa maingĩ. Nĩgũinyio na inyitio nayo kĩonokia. Nagũthaithio kĩnyita mĩrĩria gũtũ. Ngoro yakwa cokerera ũrũko waku. Tondũ Jehova nĩagwĩkĩte wega mũno. Etharĩte muoyo wakwa ũkerera gĩkuũ. Akagiria maitho makwa mũno nĩ maithori. Ngoro yakwa cokerera ũrũko waku. Tondũ Jehova nĩagwĩkĩte wega mũno. Etharĩte muoyo wakwa ũkerera gĩkuũ. Akagiria maitho makwa mũno nĩ maithori. Jehova wĩ mũmandu. Niĩ nĩ Ngai witũ wĩ wa mathaa maingĩ. Nĩgũinyio na inyitio nayo kĩonokia. Nagũthaithio kĩnyita mĩrĩria gũtũ. Aya nĩ andũ mena ngatho ciao cia mwanya na nĩ mokĩte. Amen. Wapi ule msichana anasoma shangwa na kanisa? Ni huyu? Haujarudi shule? Next week? Tuesday ndio unaenda. Uende vizuri. Sasa umepata nguvu. Are you strong to go back to school? Wonderful. Amen. Ni mwaka kusokia ngatho. Hawa ni wale tulizika baba yao. Na Mungu amewapea nguvu, lakini amewaacha mahali pazuri. Si amewaacha kanisani? Si hapa ni mahali kuzuri. Na wewe usome. Unaona watu wametoka kutoa sadaka hapa. Ndio wanakulipiaga shule hapa. Kwa hivyo usome and become what your father could, wanted you to become. Okay? Kwa hivyo Mungu awabariki. Akamau. Wale hoshuru. Hi Grace. How are you? No derete. Amen. Okay, tuhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ Mwathani nĩ kũrĩ andũ me haha na marĩ na ngatho cia ngoro ciao cia mwanya. Angĩ nĩo mambararĩtie mũno kũndũ matetĩkagia no makinye nĩo makinyĩtie. Angĩ nĩo mahonetie na angĩ ũkamanyitĩrĩra na njĩra cia mwanya matangĩeciririe no wĩke ũguo. Ona Mwathani nĩ twakena nĩ gũcokia family ĩno mararĩkirie gũtigwo nĩ ithe wao na macoke nyũmba-inĩ yaku Mwathani na maririkana nĩ gũcokagio ngatho. Ngai witũ ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmanyitĩrĩra, wĩtĩkĩre kũmahe hinya Mwathani, na makĩria Ngai witũ guoko gwaku gũtũũre igũrũ rĩao. Andũ aya Mwathani ũndũ ũrĩa mekeire mwega thĩinĩ wa ngoro ciao, reke ũtuĩke wĩ wao wa kaimana na matũũre naguo tene na tene. Na warĩa Ngai ũcokeirie gĩkeno nĩ matũũre nakĩo, arĩa ũcokeirie thayũ nĩ matũũre naguo. Andũ aya thiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra na kũmeka wega nĩ tondũ nĩ ũmendete. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Pastor Frank atakuja hapo, atawapa hawa wenye walitoka mazishi, atawapaka mafuta. Alafu hawa wengine tutapitia pale kwa anointing pot. Ukawa kama huu. Alafu hiyo uji yangu, hiyo ni yangu.
ucio gonywa 1 week o thinacara nyo ikombe igiri ndaigura hwaini. Amen. Matega macio wapi Evangelist Gatuthu kuja tusaidiane matega maya moke ha kigogona iguru thini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ukaha wa Kamau ka kwihithite kutondina kuona na nake matira kugucia na kamera. How are you? How are you? How is Githunguri? Githunguri ni kiega. Ni raigua thigo ici Githunguri ni kwega. Ndienda gukuiga haha muno. Werire Reverend Joy akurehere ki? Bagi. Wetirie bagi kana mondo? No yo mondo na bagi. No yo mondo. Mundu mukuru agwetaga ndo yumaga wega ai. No yo mondo. Reverend Joy rehe mondo ya Ochoro gekinya haha. Ukinyagio ni mutumia uria. Tarugama we ukinyagia curu ha. Ngai. Na ngari yake? Niwe undehagira curu? Niwe unguaga. Ugoka wikarite uguo? No ndugeithagia andu aria menja wi ngari ni ene ni thiraga maguta? Ni thiraga ndiendaga. Riu ni ugurirwo mondo kiambe ukimugeithie ithe nduretirie mondo riu mondo i haha riu no urigeraga ku ino ni ukuhika ringi hikio no ma ino ni ukuhika ringi ningiona mwene eni nono na waguriro mondo thaka ni njega nono na njega riu haha no guikagia tuindo gabanga haha ni ha lipstick haha ugaikia lip balm one mukanda wa kumicuria mwena ugaikia passport na haha ugaikia makeup kit nedo ikio riu ndukimunyita hau moko umurathimithie eni amen. Mungu akubariki na Dero Bishop Kimani ure wa kuria Ruraya ni ukwenda guthie wina marwa ma guthie kamutaya kuhe Ndungu ni atumirwo 5,000 ni ukunengera ni Bishop Kimani eni thimwo riu gera he Ndungu akubange wone cia guikia mondo tugaikagia icembe mondo. Tupigie Wakamau makofi mazuri. Amen. Mimi naona masaa yetu yamesonga na Mungu ametuneemesha, na mimi nataka kuleta neno la Mungu, lakini kwanza kabla nilete neno la Mungu, kama ni mara yako ya kwanza kuabudu hapa JCM, hebu simama kwa miguu yako.